Thikũ 16 kuuma thirikari ĩrugũrire mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ rungu rwa SHA. Ministry ya ũrigiti nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere wega kuuma wandĩkithio gũkũ bũrũri-inĩ. Very important, our collaboration with the county governments, our SHA teams have rolled out to the ground, our CHPs and NGAOs, the National Government Administration teams, and I've been with the DCC the whole day. They are doing a very commendable job. Gũkĩrĩ ũguo, Mũingĩ ũkĩoneka gũthiĩ mũgarũ na ndeto ĩno, makiuga matirataũkwo na njĩra njega ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ. Ũguo nĩ twĩrwo na tũiguithio wega nyamũ ĩno nĩ ndũ, tondũ rĩu ona andũ nĩ megũgĩkwĩra nyũmba arĩa mahũthagĩra NHIF marahũthagĩra NHIF, tondũ beast ĩno tũtoĩ rĩ ndĩrahota kũnyitĩka ĩmenyeke nĩ ndũ. Nĩ twareherwo SHA o ĩrĩa cihanaine na NHIF, ndigwĩciria hena tofauti na ũndũ ũcio na ndũrateithia mũndũ, ndũrateithia arwaru, ndũrateithia Kenyans, koguo ũndũ ũcio na wagĩrĩirwo nĩ kweherio, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ hau. Aingĩ makĩhinyĩrĩria thirikari kwamba kũmahe mathomo megĩmainie na mũtaratara ũyũ mbere ya kũthagania kũrĩ mũingĩ. Ũguo no nyende andũ aya mareita SHA magerie kumĩra nĩgetha makorwo magĩtũthomithia kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo SHA na mũtaratara wayo nĩgetha tũmĩmenye wega. Kũrĩa gwa SHA rĩu ona andũ matirĩ maramenya kũrathiĩ atĩa, ũrathiĩ ũgakora mũrerwo ũgakorwo nĩ baratha yetano ũkaigua headman nĩ ũroka akamwĩra atĩ kũracenjio, ona andũ matirĩ maraerewa. Ũrĩa mũkũrũ egũteithio nũ, niĩ ngeretie gũteithio nĩ ciana ciakwa complete kĩrĩa registration nĩ iremete, makanjĩra rĩu gĩthiĩ kwĩ cyber yakwa nyũgererie hau ĩkarema. Oho magĩteta kũrĩa maugĩte kũrĩ na gĩthagathaga gwakinya nĩ kũrigitwo kuona maingĩ nĩ marĩa maracoka mĩhuko-inĩ yao nĩguo kũhota kwamũkĩra ũrigiti kana gũcokereria na mĩciĩ matarĩ arigite. Then unfortunately nĩ ndatwarĩte mũrwaru mũthee wakwa mũrwaru tũrabocirwo kũruta mbeca citũ mũhuko kũrĩa na mabarĩ akĩna mĩaka kuma 90 rĩu tũkoria atĩrĩ ĩratũteithia na kĩ gĩũka gwetha ũrigitani tondũ nĩ iregete kũ register, koguo ĩrabidi o ndĩhĩre o ũrĩa mũndũ gĩũkaga ũka register nĩgetha ũkĩamũkĩre matibabu. Nĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ makinya kwa thibitarĩ makarigwo kũrathiĩ atĩa mũndũ akainũka na nĩ arakoragwo na NHIF mbere ĩyo. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩhinyĩrĩirie mũingĩ gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mathibitarĩ-inĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kuuga wa Boshi.